Ndomereri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩgiĩ ũnyagia wa mabuku ma grade ya 10 thukuru-inĩ cia thirikari cia senior school yugĩte mabuku mirioni 1.1 nĩmo macabithĩtio gũkinyĩria rĩu makĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 93% na ũnyagia wamo ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 70%. Kũringana na riboti ĩno, kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na kũnyagĩrio mabuku na gĩcunjĩ kĩa 86.7%, ĩgĩcokererwo nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya na gĩkĩro kĩa 80%. Mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri iria nĩ kaunti cia Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia gũkanyitĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 79%. Nacio kaunti iria inyagĩirio na gĩcunjĩ kĩnini iria nĩ cia rũgongo rwa bũrũri, Garissa, Wajir na Mandera ikanyitirira na gĩcunjĩ kĩa 48%. Mathomo-inĩ ma STEM, ũnyagia wa mabuku ma mathomo ma agriculture, aviation, biology, chemistry, computer science na mathabu ũkĩirie kũrĩka. Ministry ya Gĩthomo yugĩte gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ nĩ ĩgũkorwo ĩnyagĩtie mabuku ma grade ya 10 na gĩkĩro kĩa 100%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.